nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩcokanĩrĩirie makĩria ma bunja 2,000 kuma ndini itiganĩte cia kĩroho kaunti-inĩ ya Kiambu, makĩgenerwo nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga na mũtirithia wake Karua, akĩmoria gũkamũnyita mbaru kĩthurano-inĩ twerekeire. But what you're doing is very important for this country, because you pray for peace and you also pray for unity and harmony among our people. Odinga ogete kioneki gĩake kĩa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja no ta kĩrĩa gĩa kanitha gĩa gũcokanĩrĩria mũingĩ na kũbunja thayũ. This is the thing that and that's the reason why we came up with the idea of Azimio la Umoja, to unite the people of Kenya, bring them together, because we cannot be able to attain the dreams of the founding fathers of our country unless you unite our people. Agĩtarĩria wĩrutĩri wake bari gũtungatĩra mũingĩ wa bũrũri, mũtirithia wa Odinga Karua atarĩirie Odinga ta mũndũ ũtarĩ mwĩyendo na muoroto wake mũtũrĩre-inĩ wake ũkoretwo kũrũĩrĩra iboto cia mũingĩ, akĩũria abunjia ya maige arĩa maroka kũboya kura ratiri-inĩ nĩguo mamathure na ũgĩ. His Excellency Right Honorable Raila Amolo Odinga ni Mkenya mzalendo ambaye amepigania haki za Wakenya bila kurudi nyuma. Awe ndani ya serikali awe nje, hakuna kitu ingine amefanya maisha yake ni kupigania haki za Wakenya. Nataka kumkumbusha ya kwamba anaweka Wakenya mbele, mengine yote nyuma. Mwandiki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri Karanja Kĩbico ugite gĩkeno gĩcunjĩ kĩa atongoria arĩa marũgamĩrĩire mamirioni ma Kenya arĩa makoretwo makĩbeo ndũmĩrĩri nĩ thirikari njĩra cia kũgacĩrithia thayũ matũũra-inĩ. Nĩkĩo rĩu tugaga tondũ andũ aya tarĩu aya megũkũ mũthenya wa Sunday magakinyĩra andũ milioni 3 ũngĩmahe ũhoro wa civic education ũrĩa kũngĩkorwo na thayũ na ũrĩa mangĩkorwo magĩtwara meciria ma andũ wega megũkinyĩra andũ milioni 3 na nĩkĩo rĩu arĩ ũndũ wa bata gũkorwo tũkĩndiru nao nĩguo ũhoro ũyũ wa thayũ na ithurano njega iria cigũka iria thirikari ĩrauga ikorwo credible ukorwo kinyĩire andũ othe nĩguo matige gũikaraga na guoya. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ marĩa abunjia yamũrĩte thirikari kũmekĩra nĩ bamwe na kũbeo wĩyathi wa kũbunjia barĩa bothe mangĩenda mabeo taitũ cia mĩgũnda kuona kanitha imwe cikarĩire mĩgũnda ĩtarĩ na taitũ o ũndũ ũmwe na gũtambũrĩkana nĩ thirikari na gũkorwo itari-inĩ rĩa kũgaya gekia bũrũri. Na twakĩrana na itũ twĩna thĩna nĩ ũndũ na ciana citũ nĩ itagwo iremba cia thukuru na tiguo watho ugĩte. Na twaiguanĩra nĩ magũthora ũndũ ũcio. Mahinda ma campaign nĩ makuhĩrĩirie na nĩ mekwambĩrĩria very soon, na ithuĩ ta makanithari tũra-advocate gũkorwo kwĩna thayũ. Kĩrĩa tũrahimiza ithuĩ ta kanitha nĩ ũhoro wa thayũ, despite chama kĩrĩa ũracagũra, despite nĩ mũnene ũracagũra. Na rĩrĩ kĩthurano gĩtigĩtie mĩeri 3 kĩbwarwa kũrĩ abunjia nĩ gũtigĩrĩra ndũmĩrĩri yao ya thayũ nĩ yakinyĩra mũingĩ na arũmĩrĩri ao bandũ marũma amũrĩrĩ no rĩitharaita rĩrĩa mangĩgita ngũĩ narĩo. Ngĩribotera Inooro TV de kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.